koguo maragikorwo makiuria kana mariciaragira hiti guku ni mwena wa Juja na o niguo maundu maki Juja na aikari a guku ni makirakarite muno thigari nacio cikiri haria mbere turakienda tukione uria maundu ma guikorwo magikihana tugukiona hakiri ona thigari ingi cigithiete na mbere guikorwo cigikinyite ino ni barabara nene ya Thika Road na nikirikite guikorwo ikihingitwo otoria urakiona ngari ni cikihingirirwo na hatire ngari cirakihota guikorwo cigikihetuka haha uguo tugukiona ta munene wa borithi akirikia gukinya turakienda tukiigue uria maguikorwo magikiuga kuni gukiona barabara ya kuma Thika guthie town yothe ni kihingitwo na gutire ngari ciragikorwo cigitikerio guikorwo cikihetuka hari uguo ino ni imwe kuma guku barabara-ini nene ya Thika Road kuria maundu magithiete na mbere guikorwo makihana ota o koguo aikari a guku maragithie na mbere guikorwo makirurungana ni undu wa ngari kana fisi fisi iria cigithiete na mbere guikorwo cigikiuraga aikari a guku uguo Mungu ni kupiga fisi. Kupiga fisi sio binadamu. Piga fisi bwana. Sio mtu ya sisi. Naichukua juu. Ndio hiyo. Yes, koko makiandikite Mungu ni ya kupiga fisi sio sisi. Sisi. Yes, koguo eno ni mukoma kuma guku barabara nene ni magikorwo magikiona mwena uria ungi na ngari cirathie mahenya ciragithie mahenya bana makihinga ngina barabara ya guikorwo barabara ya guthie na Thika nayo ni yagikorwo ikihingwo. Yes, na maundu riu makiana to uguo na barabara ni yagikorwo igikihingwo ino turamemerekia imwe kuma guku barabara nene ya Thika Road na maundu makihana ota u ukena maabitha a borithi makiri haha uguo makiri cemba niguo guikorwo ati ni magibuatirira uria maundu maya maragikorwo magigithie na mbere. Inakuja after watu kukuja tena unapiga na mwingine fisi zinapokea. Na unasema vizuri nikishika fisi unalipia milioni 5. Mtoto akiburu unalipia milioni 5. Bora unalipia milioni 5 mtoto wangu amekuliwa, achana milioni 5. Wewe fanya hivi, peleka fisi kwa kichaka. Kichaka ni mingi. Uko na shamba mingi kwa hii dunia. Peleka fisi kwa ule, kama ni polisi unalipwa, kulea fisi, hata tunashindwa na wewe. Pewa kichaka yako, lea fisi, tunakuja kuzio, lakini sasa tunakuja na kula mtoto, leo unaambia ni milioni 5. Kwa mimi hiyo ni kataa. Kwa mtoto anasoma, akitoka asubuhi mapema, hakuna fisi. Utalipia milioni 5 mtoto wangu ameenda. Mimi sitaki milioni 5. Unafunga barabara, ndio kama unakuja na mkubwa wake ndio breast meat wadani. Wewe nitafute, unimeze mimi sina nimezaa, nimebakisha kukufa. Ila maliza fisi. Sawa. Asante. Sina mwana Mungu. Kama niache pale. Anatafuta niue. Yes, kogo
Pole. So koguo mwiroreri wa Kikuyu Star TV o hamwe na Kikuyu Magic TV no turagithie na mbere guikorwo tugigikuonia uria maundu makihana guku barabara-ini nene ya Thika Road haria ikihingitwo na aikari a guku maragikiuga ati ni anogu ni undu wa hitiria maragikiuga ni hitiria cigithiete na mbere agukorwo cikinyamaria aikari a guku marakiuga ati githaka giki nigikoragwo na nyamu ngurani maragikiuga ngina ngari cigikoragwo guku magikiuga ngina hiti cikiri guku na maragikiuga ati hiti muno nicio cigikoretwo cigigikiria ciana ciao koguo o niguo maundu makihana koguo mwiroreri maragikiuga ati matigwikorwo makihingura bara ino nginyagia wa matangi na koibori magikorwo magioka kumariria Yes. Mwiroreri wa Kikuyu Star TV o hamwe na mwiroreri wa Kikuyu Magic TV maundu makihana o ta guku ni mwena wa Juja kuria maragikiuga ati ni makinyamaritio muno ni ngari magikiuga ati ithaka ici cia guku cigikorwo na nyamu nyingi muno magikiuga ati ona to ngari ona hiti cia guku ta gukorwo cigikoragwo kou na maragikiuria thirikari yuke eherie ngari icio yeherie ona hiti icio guku githaka giki kia mwena wa Juja maragikiuga ati cigeikaraga marima-ini makware maria makireketie guikorwo makienjetwo mahiga na kou nikuo hiti ici cigikoragwo cigeikara o hamwe na nyamu ingi koguo ino ni barabara ya Thika Road na ni wakiona ni gikoretwo ikihingitwo yes na kuria kienda turakiona ni gugiakitio mwaki kuria gutiri ngari ciragikorwo cigithie gutire ngari cia guthie na town na ngari cia guthie na mwena wa Thika ciothe ni cikihingiirwo na magikiugite ati matirakienda marakienda arugamiriria guku koibori agikorwo agigiuka no maragikorwo magigikiuga ati hiti icio ni cigikorwo cigitwarwo githaka kuona ati guku ni andu magikoragwo magigiikara riu marakiuria atiriri ni hiti na kana ni hiti kana niyo magaikorwo magihuthira slogan ya ni fisi ama ni sisi koguo ino ni imwe komwe maya ni mohoro ma live reporting kuma guku barabara nene ya Thika Road ni ndukimere na ukirio haha akani ona hanini tondu nyamu ici kwaria mairaria mwana muthenya nyamu ici ni matwehererie turacienda guku niguo muthi tugatũthitha guku tiguthie wira arathima wira ni twaumira nigetha matũigue tondu matiendaga gũtũigua o twauga matwĩraga ati aka ni magwĩka umuthi nginya meke ũguo mokaga makaya hiti nĩ thuguiti tũtienda maciĩta nĩ matwĩre tũrage okorwo nĩ maremetwo no hiti ciaika kana nĩ kũrĩ nyamu ingĩ
Nyamũ nĩ nyingĩ ithaka ici. He mũndũ ndaigua ngina akiuga ngina ngari cirio gũkũ. Nĩ nyingĩ mũno gĩthaka gĩkĩ. Aciarire gũkũ, tũcienda gũkũ. Okay, sawa sawa. Koguo mwĩrori wa Kikuyu Star TV nĩ wagĩkorwo ũgĩkĩigua atĩ thengia wa gũgĩkorwo atĩ gũkĩrĩ na hiti gũkũ nĩ nyamũ nyingĩ cikĩrĩ gĩthaka gĩkĩ, na gĩthaka kĩrĩa tũragĩkorwo tũgĩkĩarĩrĩria nĩ kĩrĩa ũragĩkorwo ũgĩkĩona kũrĩa gũgĩkoragwo na Kware kũu kĩrĩ marima ma Kware marĩa makĩrĩ kũu, maragĩkiuga atĩ ciana cio cigĩthiĩ cukuru cigĩkoragwo cigĩcambũrĩrwo nĩ hiti na cigagĩkorwo cigĩkĩũragwo, na magĩkiuga atĩ tongarĩ hiti kana ona mĩrũthi maragĩkiuga atĩ gũkũ gĩthaka kĩu gĩtigĩgĩkorwo gĩgĩkĩaga. Koguo maya nĩ mohoro ma ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ barabara nene ya Thika Road kũrĩa barabara ĩno ĩkĩhingĩtwo. Maabitha a borithi makĩrĩ gũkũ nao nĩ makĩremwo gũgĩkorwo makĩrũgamia andũ aya gũgĩkorwo makĩhinga bara, na rĩu makĩrũgamĩte harĩa mwena no kwĩrorera maragĩkorwo magĩkĩrorera maũndũ ũrĩa makĩhana. Na kũrĩa mbere by the way nĩ gwakĩtio mĩaki, kũrĩa mbere nĩ gwakĩtio mĩaki, ndĩrenda tũkinye nginya harĩa ũguo. Ndĩrakĩenda tũgĩkorwo tũgĩikũrũka nginya harĩa mĩaki ĩgĩakĩtio. Tuke mwena ũyũ wagĩkĩona maabitha a borithi makĩrĩ hau na matirĩ na wĩki, kuona aikari maragĩkorwo magĩkiuga marenda Koimbũri o hamwe na gavana wa Matangi. Koguo no tũragĩthiĩ na mbere tũgĩkũmemerekagĩria ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mwena. Nĩ gũkĩona andũ makĩgeria gũgĩkorwo magĩkĩra haha ũguo, maũndũ nĩ maragĩthũka makĩria. Yes, nĩ akiumĩra haro harĩa ũguo. Maragĩkiuga acio nĩ maragĩkorwo makĩnengerwo mbeca nĩ matereba magakĩmetĩkĩria magĩkorwo makĩhetũka. Yes, no tũragĩthiĩ na mbere ngĩkĩmuonagia ũrĩa maũndũ makĩhana, no gũkĩona mũkũ ũrĩa mũkĩra ũrĩa ũngĩ no maragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo magĩcokithia ngari. Wakĩona ũrĩa maũndũ makĩhana, maũndũ makĩhana o ta ũũ. Nakĩona harĩa nĩ hakiumĩra ngũĩ. Koguo maragĩkiuga gũkĩrĩ na arĩa maragĩkorwo magĩkĩoya mbeca ngari ici. Nakĩenda ndĩmuonie ũrĩa kũrakĩrĩkana nĩ aragĩkorwo akĩoya mbeca. Rĩu nĩ kũragĩtuĩka nĩ aragĩkorwo ũguo nĩ kũragĩtuĩka nĩ arakĩoya mbeca,
na wake ni akĩhũrĩtwo uko maragikiuga nguririkani kuri we wagikorwo ugikiingira tha ici ni ati ino ni mirurungano iria igithiete na mbere guku mwena wa Juja magitetia ati kindu gigwitwo hiti ni cigithiete na mbere gukorwo cikimoragira ciana na koguo magaikorwo magikihinga bara ikire yothe gutire ngari ciragithie town na gutire ngari ciragikorwo cigithie mwena wa Thika kuna bara ni hingitwo na miaki igaikorwo igiakitio bara atumia makehita hamwe na aikaria guku ati no nginya fisi icio ciothe cigikorwo cikieherio guku angikorwo thirikari ni irakenda thayo magaikorwo magikiuria atongoria a guku koimburio hamwe na wa matangi magikorwo magigiuka magikorwo makimariria kuona ati ni magikoretwo makinyariritwo ne hiti iria ciragithie na mbere kana cigikoretwo cigikiuraga ciana ciao ngurikani ati recently kana kisa kia juzi ni muthenya wa ira haria kamwana karagikorwo gakirio ne hiti ne hiti ginya karagikorwo gagigikua kiundu kiria kiragikorwo gikirakaria aikari a guku na nikio muthenya wa umuthe makiyumiritie na njira nene agugitigira ati ni magikorwo magikihinga bara eno na magikorwo makirurungana niguo thirikari igikorwo ikimaigua no tugithiete na mbere o wega na kumumenyithia uria maundu makihana guku andu othe ngina kurino ni makiyumiritie enough is enough. Netwarega. Netwarega. Wamatari ke mwana. Agatoka gatorate haria wesaidia te ni agotwakira maternity. Otwasiara ciana ikare ya nehiti. Otwasiara ciana ikare ya nehiti. Netwarega. Gatokira igogo torere atakana twe sufa. Utiekendo tonyo ni ona bangiti hothagira na njohi. Ona moka handi ya metigira. Ugo netwarega. Tumekata kabisa ona gitaka geke thutha thiko ithato matirakiona uguo ne twarega biyo turacina biyo yothe no dinasara na nduthi toro kirathi dinasara na nduthi ciana cia secondary cikoro kirathi na profeke na video para tutire na pia cia kugura koko na tutire na pia cia meko uge tunaga ngo na tutire hiti na tuenga cia kuri na kudora na hiti ya mere ndoro ihiga ndora ihiga tutire gukua ne kora ina igadia ko akora ne marenda tutige kuna ngo matogorera makati maheanage kati sare magene yakaka gwata gotu na twetenjeri na matawa na ngo ne twarega cio ne twarega ne matogorera laptop